Barabara-inĩ ĩno ya Kajiado gũthiĩ Namanga nĩho maabitha a borithi cia traffic makoretwo makĩgetha kũrĩa matahandĩte. O ngari yoka ĩgetio ihaki gũtekũmakania kana nĩ ĩkinyĩtie ikĩro kana ca. Ithũkũma rĩao rĩkĩoneka gũkengia mothiũ mao gũkũ magĩtara noti kwa noti iria mahotete kungumia. No mũthenya wao wa 40 nĩ ũrakinyire thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ maabitha a kamiconi ya kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ. Haha makĩgeria kũhithĩrĩra mbeca iria maronganĩtie ona gũcigũithia ngari-inĩ. Ndio hizi pesa ilikuwa hapo chini. Mtu ameingia kwa hii gari yenu. Si wewe ndio umekuwa hapa ndani? Eh, na nimekaa hapa tu. Maabitha a kũrũa na ungumania makiuga maabitha aya maya gũkorwo nĩ monganagia mbeca itanyihĩire ciringi 40,000 o mũthenya. Na sisi vitu mabaki nazo huko nje. Na igeria rĩao rĩa kũra rĩtinakinyanĩra. Nĩ merĩgĩrĩirwo gũkinya igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.